Cukuru uyu wa muthingi wa kawaida noguo wa mumwe wodi-inĩ ĩno ya Cianda, na ũguo aciari matirĩ kũngĩ mangĩtwara ciana ciao igathome. Noyo cukuru ika ĩ thĩinĩ wa kawaida na twĩna thĩna mũno wa irathi. Ciana nĩ nyingĩ, ta rĩu twĩna toto ya ciana 1,380 na ũngĩrora irathi ici nĩ irathi kĩndũ 14-13 hau, na ciana o desk ũgakora ciana rĩngĩ iraikara 3, 4, ona kũngĩ ta rĩu kĩrathi gĩa class 4 mena stream 2 na ciana iraikara ciana nginya 5. Rĩu nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa nginya mawatho marĩa ma COVID. Mathĩkĩire watho wa thirikari wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũtarathoma, na kuona thirikari ndĩrĩ na cukuru ũngĩ wodi-inĩ ĩno gũkĩgĩa mũhatĩkano. Arũgamĩrĩri a cukuru ũyũ nĩ mageretie gũkaĩra honge ciothe ingĩhota kũmateithia kũnina thĩna ũyũ. Angĩkorwo gũkũ no maremererwo nĩ gũtuongerera irathi-rĩ, cukuru ĩrĩa nayo nĩ ĩtuĩke cukuru ĩrahũthĩka ĩtige kũrĩra thĩ ũguo. Makĩendekithia kwanjĩrĩrio kwa cukuru ũngĩ na kuona gũtirĩ kĩgĩna gĩa kũruta wĩra ũyũ, arutani rĩu makoretwo na ũritũ wa gũthomithia ciana ta 120 o kĩrathi kĩmwe. Nĩ tũngĩenda tu priority tũngĩona irathi no tũkorwo twĩ on the safe side nĩ tondũ ciana citũ irathi kĩongererekaga. Mũmbunge wa Kiambaa Njũgũna wa Wanjikũ akĩingĩrĩra na kwanjĩrĩria gwaka kĩrathi kĩmwe nĩguo gũthathaũra arutwo, na hĩndĩ ĩyo akĩranĩra nĩ egũtigĩrĩra mathĩna ma maĩ nĩ marũmbũiyo. Ũguo nĩ tũrabatara kũmongerera irathi na twanjie gũci-renovate o ta ũrĩa tũraugire. Ũguo nĩ tũranjia ũrĩa twa-promise kũ-renovate irathi tũgĩciĩkĩraga tiles, tũgĩci-modernize-aga harĩa hanini tũkũhota kwa ihinda rĩu rĩnini twĩnarĩo. To mũhatĩkano kũrĩ cukuru-inĩ ũyũ, aciari no marakaya nĩ wagi wa maĩ, ona thengia ya ndobori ya maĩ ma itũra rĩrĩ gũkorwo yenjetwo mũgũnda-inĩ wa cukuru. Cukuru ũyũ ndũingĩrĩirio maĩ ma mahũthĩro mao. Tarĩu maĩ maya nĩ mokire na tũgĩkĩrĩrwo tũgĩciria nĩ tũra-benefit kuma kwĩ maĩ maya, no tũtirĩ tuona ũteithio wamo. Maĩ maya nĩ kwendio mendagio na me cukuru gwitũ. Twageria gũ-complain tũkĩrwo kĩndũ kĩrĩa gitũ nĩ gũkũ thĩ, no beyond the 6 feet and na kũu thĩ, kĩu no nginya tũrĩhĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Cianda, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kitu kidogo nimekuja nayo.